Andũ erĩ nĩ manyitĩtwo magĩkuruhanio na njama ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ ana arĩa marakuire thutha wa kũrĩa gĩtheri mũciĩ-inĩ ũmwe kũrĩa mararutaga wĩra. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ gavana wa Baringo. I'm informed that 2 were arrested yesterday by the police and they are still investigating. Kũringana na mandagĩtarĩ nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra arwaru othe nĩ mauma hatĩka-inĩ. Aingĩ nĩ andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 17 na 34 na matirĩ hatĩka-inĩ no maranyua ndawa. Tũtigĩtwo na arwaru 5 no nĩ tũkũmahe rũtha. Gavana wa Baringo nĩ orĩtie rũhonge rwa borithi gwĩka mĩtũkĩ na gũthuthuria gĩcanjama kĩu angĩkorwo kũrĩ na mũhuhu wa gĩtheri kĩrĩa andũ aya marĩire gũkorwo kĩarĩ na thumu. That person should actually face. Tũroria borithi meke ũthuthuria na kinyi na kũnyita mwĩkũĩrwo na ahingũrĩrwo thitango tondũ ũcio nĩ ũndũ tũtarĩ twaigua. Because we have never heard of food poisoning of such magnitude. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya arĩa marakuire ũtanyĩtwo gũtabanio mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.